Chitoko French bean kana Kevin ndio moyo mena John. John no atwire. Atonya muto. Tuletwa atonya muto. Twiho twaru tuthiururuku. Ndagĩtarĩ no kone. Nĩ tukagira kuria marenga hu. Mũrimũ wa cukari nĩ kĩhaswa. Mũrimũ wa cukari wa mbere tũtiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agĩe na mũrimũ wa cukari. No nĩ rĩrĩa rwariũngũ rwa mũndũ rwarega kũruta tũmaĩ twĩho twĩtagwo insulin. Insulin nĩyo ĩkoragwo ĩgĩtũma cukari waku ũkorwo ũgĩtabanio thĩinĩ wa mwĩrĩ. Atĩ rĩrĩa warĩa irio ciathĩo mwĩrĩ waku nĩ ũrutaga kĩndũ gĩtagwo glucose. Ondũ gakĩria hau. Ũra nĩ ũtonyire kĩrathi. Good. Na nĩguo hote kũgĩa na credibility ya kwaria ndeto ici no gũthima. Igakorwo atĩ gũthima na ndĩraheana cia cukari na ndiwe status. Hena andũ marauga atĩ ndũkaiye results. Atĩ wathima twanĩrĩre. Ona ciko twĩmetaga anti ciko. Na mũririkanie atĩrĩrĩ nĩ wathoma kũherethu. No kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo haha rĩ, ũngĩthiĩ Biblia-inĩ Hosea 4:6 nĩ ũkuona atĩ tũraga nĩ kwaga kĩ? Kwaga ũmenyo. Good. Ndathomithĩtio Sunday na njĩra njega. No tukauko imwe. Nathomithagio Joani maingĩ. Tumaga nja ya ũhoro no tũgũikara tũgĩcokagĩrĩra. Ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Kinuthia Njenga. Tũgĩtaga resident doctor. Karibu sana ndagĩtarĩ. Asante sana. Ũrĩa kũrĩa Kahigo. Niĩ tũrĩ o Kahigo harĩa Rwaka St Peter and Medical Center na nyambe njokie ngatho rĩngĩ kũrĩ Royal Media Service na timu ya Kimũrĩ gũtwĩta rĩngĩ na tũthiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia na kũhe andũ ũhoro especially wa mũrimũ wa cukari na ũguo aiga nĩ atĩ gũtirĩ mũrimũ ũkoragwo na complication na gũtirĩ mũrimũ ũratherema na rĩti ĩmwe nene mũno ta mũrimũ ũyũ gwĩtwo wa cukari na mũrimũ ũyũ gwĩtwo pressure. Mĩrimũ ĩyo yerĩ nĩ ĩrathiĩ na rĩti nene na cancer. Na ũmenye mĩrimũ ĩno tũmĩtaga nĩ lifestyle na nĩ silent killers. Mĩrimũ ĩno ndĩrĩ ndariri na nĩ ũndũ wa ũguo andũ matimenyaga ũrĩa mena mũrimũ, mamenyaga ũrĩa ũrĩ rate. Kĩrĩa kĩratũma twarĩrie mũrimũ ũyũ nĩ atĩ thĩ yothe o mwaka andũ milioni 1.5 million nĩ megũkua nĩ ũndũ wa complication cia mũrimũ ũyũ. Koguo ti cukari ũragaga mũndũ. Nĩ complication kumana na mũrimũ wa cukari. Yes. Nĩ kũrega kũrũmĩrĩra mawatho marĩa meho nĩkuo gũgũtũma andũ makue tondũ cukari gũtirĩ system ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩaragĩrĩria gũtirĩ kĩga kĩa mwĩrĩ cukari ũtagũthaga. No ndũgũthaga ndwara. Tiga njuĩrĩ na ndwara gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ cukari ũtagũthaga mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ ũngĩaga gũkorwo nĩ mũcontrol. Wa control ndũrĩ thĩna actually ona andũ acio maikaraga ũtũũro nomo na World Health Organization kĩndũ mĩaka 2-3 nĩ augĩte nĩ ũndũ wa rĩti ĩrĩa cukari ũratherema nayo Sub-Saharan Africa na Kenya tũrĩ o kuo by 2030 mĩaka ĩngĩ 19 gũka andũ nĩ marĩkuaga nĩ wagi wa insulin tondũ cukari andũ mararwara matiranyua dawa matira exercise magacoka nĩ ũndũ wa gũkorwo dawa itikũmateithia makanjia kũnyua insulin gwĩtheca insulin na metheca insulin demand ĩrĩa ĩho igakorwo rĩngĩ system iria ciĩho infrastructure ĩrĩa ĩkĩrĩtwo Africa ndĩngĩhota kũmeet demand. Sad that most of dawa ici cia cukari no tũimportaga na ũngĩrũmĩrĩra kĩndũ tũtaga demand supply curve ũgeria na ndagĩtarĩ Gaciĩ. I think cukari nĩ ũndũ ũrĩa ũnenehete na pressure dawa icio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩthondekerwo gũkũ. Koguo haya andũ ndathomaga ona kwa ciakwa nĩ cia ngobo-inĩ atĩ insulin ĩgũkorwo hana tarĩ rĩera atĩ ĩgũkorwo atĩ yagĩte ũũ atĩ nĩ ta gwetha muoyo ĩgũkorwo hiana rĩera na especially ũmenye insulin mũndũ angĩnyitwo tene cukari no exercise no acenje mĩrĩre na maũndũ maingĩ na mũrimũ no ahone no ahone angĩnyitwo tene. Mũndũ angĩnyitwo rate especially na cukari twĩtaga type 2 wa andũ wetagwo tene ya tonsort no nginya ciana rĩu nĩ irarwara. Cukari ũcio ũngĩnyitwo mũndũ aheo dawa a exercise akorwo akĩcunga mĩrĩre na gũcunga weight kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ mũndũ ũyũ rĩ onaga kũhũna mũrimũ ũyũ rĩ nĩ arigagĩrĩria gũthiĩ na mbere na kwa mũrimũ ũyũ. Yo nĩ management yaguo such that handũ ha
twika unywe dawa emwe igere ithatu uthie insulin rĩngĩ ahota guikara na dawa igere for a long time. No insulin ũngĩrwara no require insulin ndũrĩ no nginya ũmĩgĩe, no nginya ũheo, especially kũkĩringana ũrĩa ndagĩtarĩ egũkiuga, na waga gũtirĩ ũndũ ũngĩ. That's it. Insulin no nginya ũkorwo nayo nĩ ta rĩera hau then comparing na rĩera. Ũrĩ thĩinĩ wa ministry ũgima wa mwĩrĩ kucha mũrutithanagia wĩra toguo ũrauga mũthuri ti CS waku makũrĩa gwitũ twendaga andũ aitũ nĩtũmagwetaga no mwaka mũgwetwo andũ arĩa geta kũjita minister tunyuanĩra nĩo mũthuri Marata we no chief status twĩhagi cukari either even counties tũtarĩ kũrerwo atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ na njũĩ no nĩcokia kĩũria kĩu atĩ no akorana nao kwĩ ndagĩtarĩ amwe nyahoro marathiĩ maka-introduce andũ insulin ndũrĩ mũrwaru magakũĩ tondũ rĩngĩ nenda kũrora fairo ciake akorwo na patient 200 nenda gũikara au na andũ 200 na ndiũĩ harĩ ndakũhe nĩguo ũrĩa mũrĩcemania na CS ũmwe kwĩna claim teo kwĩna andũ ta icio irathiĩ na witũ kinyagĩra atĩ werũĩ na cukari no kamara botige ndĩna mwana wakwa ũkoragwo Nairobi agatwarwo thibitarĩ ĩngĩ akerwo aca ona ndũrĩ na cukari agathiĩ thibitarĩ ĩngĩ ũkaeũria atĩ ndagĩtarĩ ũnarĩ qualified rĩ gũkire atĩ anjĩra ndĩna cukari na thibitarĩ ĩngĩ ithatũ cia njĩra itarĩ harĩ maũndũ maya mothe rĩ kwĩna siasa kwĩna maũndũ macio hihi mũkoretwo mũkĩigua ndĩrenda kwambĩrĩria kuma mwena wa waganu ndĩhaha ta mũtaaramu rĩ ngoretwo ngĩrutithania wĩra na kĩhonge kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩa bũrũri makĩria gũthomithia andũ training ya healthcare workers na timu ĩrĩa ĩkoragwo ministry thĩinĩ. Koguo wa mbere ndikwenda kwaria on behalf ya office ya ministry, no nĩ gũkoretwo ona to thirikari-inĩ ona na nja twanaigua mũndũ athiĩ kwĩ kĩndũ gĩtagwo misdiagnosis ndagĩtarĩ nĩ ekwaria ũhoro ũcio no harĩ county na national government nĩ nyonete ũkirĩrĩria mũnene mũno na ikinya rĩnene mũno rĩoetwo tondũ tene tũtiarĩ na andũ mathomithĩtio ũhoro wa kũdeal kana kũhũrana na mũrimũ wa cukari, either mandagĩtarĩ, clinical officers kana nurses. No mbere ya COVID yũkĩte nĩ twahotete gũthomithia county ta 30 na timu ĩrĩa ĩkoragwo Ministry ya Health headquarters. Na makĩria kĩrĩa gĩatũmaga tũmathomithie nĩkĩ nĩ gũkorwo rĩrĩ tondũ ũguo waigua ndagĩtarĩ oiga rĩ ti atĩ ndawa ya gũtheca nĩ njũru tondũ ciana nini cithecagwo ndawa ĩyo throughout maica mao, no kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ rĩrĩ ona kũrĩ o ndagĩtarĩ ũngĩona mũrwaru wa cukari aigue guoya kũmũhe ndawa tene kana kũmũtheca cindano tene tondũ onake ndamenyanĩte na ndawa ĩrĩkũ na ndawa ĩno. Kwa kĩndũ kĩrĩa tũkoretwo tũgĩka makĩria nĩ gũthomithia andũ arĩa me both national government na county maũndũ-inĩ megiĩ gwĩka atĩa kũnyitanĩra na kũthondeka mũrimũ wa cukari. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ na ndagĩtarĩ nĩ mũira ndũngĩthondeka mũrimũ wa cukari wĩ wike. O toguo rĩrĩa ũratabania itemi haha rĩa kĩmũrĩ ũkoragwo na andũ ta 50 kana andũ 10 marathondeka ũhoro ũyũ kinyanĩre thaa ici nĩ kĩrũ 20. Koguo rĩngĩ ndakũga nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũgĩthomithia andũ rĩ nĩguo o thibitarĩ kana o county makorwo na team. Hena ndagĩtarĩ wa maitho, hena ndagĩtarĩ wa magũrũ, hena ndagĩtarĩ wa lab, hena ndagĩtarĩ wa ndawa, he mũndũ wa orthopedic na ona ndagĩtarĩ a ngoro. Nĩguo mũrwaru ũyũ a ngoro nĩ nduatigwo kana nĩ mũrwaru rĩ ndikoige atĩ ndĩritũ tondũ nĩwe ndagĩtarĩ wakwa, angĩgua nĩ ndorwo nĩ ndagĩtarĩ mwena ũyũ nĩ arakara. Tũrute wĩra as a team. Twaruta wĩra ta team rĩ nĩkĩ tũgwĩka nĩ tũkũhota gũthomithia andũ aingĩ thĩinĩ wa community na nĩ tũkũhota gũtũma andũ aingĩ moke mathibitarĩ gũthimwo nĩguo mũndũ wĩna cukari ũtaroĩ rĩ akanjia gwĩkwo atĩa gũthondekwo tene. Borogamĩre hau ndagĩtarĩ ũikarĩte gĩtĩ kĩu ngũra ndarĩ nduĩke ndagĩtarĩ ngĩgwa hanini ndirĩ arĩa matinda makiuga matiririkanaga andũ arĩa mathomaga nao. Diagnosis ya cukari mũndũ mũritũ atĩ mũndũ angĩũka kũrĩa gwaku kana kũrĩ even dispensary ta rĩu ũrĩa ngũthimwo haha na mũndũ anjĩra nĩkĩ ũtarĩ ũrathimwo mũtige twĩragwo mosmos mũreke nyambe seto nĩ gũcoka thimũ matira makĩningĩrĩria atĩ thimũ na nĩ ngũthimwo
twanaria nawe horo ngi misdiagnosis ati mundu nioka process no nyende ututike o hanini mundu akinya ta ndiri tu nioka thibitari yako kana thibite kana thirikari ri guthiaga ate ni ndirwa atiriri wina cukari kana nduri wi haha kine kiuria kia muno na utire kindu actually raithi ko diagnose ta murimu wa cukari. Unfortunately murimu wa cukari mĩaka 3 ndukoragwo na ndariri. So tuge twi 20 mundu raja kurwara murimu wa cukari umuthi 2021 akamenyeka murimu wa cukari naguo 2024 naguo gukorwo urite indo koragwo kihuro kahora no riria iga tip kwajia kugia ndariri ta cia kunyota kwajia gute weight utari na gitumi ta cia go maitho guthuka kwajia nyingi gukorwo mundu ni athuguma maingi gukorwo akiria tondu na kuigua nogereire na kuhuta mundu ucio ri ni effect ya cukari mĩaka 3 mithiru iroke thiete otiga uria twitaga type 1 uria niguo twitaga insulin dependent ucio ni ukaga na ndawa ikanidikana uria tondu andu acio ni marwaraga narua muno to tuge insulin ni tariera one need insulin no nginya ukorwo nayo koguo niweka uge one need wambiriria nduraga uikarota na insulin insulin wa kwa ndo mambe mandike na ni dawa na ndire side effect nyingi actually the side effect ya insulin no cukari kugwa na ndagĩtarĩ aguteithĩrĩria cukari ucio ndo ndire side effect insulin ndeguthaga higo ndeguthaga ni dawa very safe no ni aguthecwo no ni aguthecwo okay na so riu mundu okari ona tari ndariri ri at this juncture mathibitari twagirwo ni gukorwo tukiuga cukari sugar level yagirwo ni gukorwo a vital signs so ugiceka pressure ugiceka cukari ugiceka cukari ugiceka ihura ni okaikara haria gateini na ni arono ne nas hindi yo asekwo cukari asekwo kindu tugwita agisekwo kindu gitwo pressure pulse asekwo fever kana kiri nayo na agisekwo weight na weight yo ni eretwo ekira turubuga gitagwo BMI icio ru ciagirwo no gukorwo at this point cie vital signs so ndathie thibitari kande na kandi kana ndire maundu macio mothe ne bati aikorwo ni atiga kimwe ndimurie niki utane BMI one tona wandu itu no nginya marani gutuika advocate ya mwiri yao tindamenya niki ndathie gwe ni advocate ya mbeca ciao muno ndunginya mugikuyu mbeca uguo ndungimuia mugunda uguo no mwiri wake ukimugia ona ungimwikira kaundu koru kaingi matiaragia maragia hindi ya kwagia na complications mundu uyu ri in respect hari cukari number 1 ni acekagwo mathugumo to cukari wanakira 11.1 mwiri ni mugi na niwe cukari ni poison na so kiria mwiri wikaga uthiaga ukanjia gute cukari uyu thuru kuhuhia ugithigina kioro kana mathugumo mundu ni endaga gaceko cukari wa hindi yo na andu aingi maugaga ehe reke ngoka rucio itarite no mahitia maria andu acio matigoka to ni mora no cukari ni kuri mithemba iri ni kuri uria twitaga fasting ni uria mundu ucio ndarite mathaa 6 nginya mathaa 8 na ni kuria twitaga random wa mundu no ume kuria gikeki na kuu no ume kuria usekwo fasting ni kugutani ngethimwo mu thaici ni random okay riu ucio wagirwo ni kuma 7 nginya 11 kenyandike 7 nginya 11 haya no riria ukiririo utari kaundu wikite ucio gusekwo ucio ni fasting wandinyute nginya mai no ucio wagirwo ni gukorwo wi kuma 4 nginya 7 inya nginya 7 kugwa ihura ikwirora haha 7 yes 11 no konde kunyuta kanyamu ni 4 nginya 7 riu mundu oka twawona ri no urie mundu ringi cukari ukenyanya na haha niho andu aitu mamisagirwo haha niho gap iria moragira ni mwanya uria andu aingi maitu matidiagonizagwo cukari on time oka korwo cukari wake wikenda no uri ukumuonaga ndanamuria ni urite tondu angiuga ehe ni ndiraruma kindu mundu ucio ni arasemwo ni cukari na ni athie na ni aria matacokaga narua so agereirwo ni cukari mundu oka tuonere okorwo agicekwo cukari agikorwo ndurakira 7 uikare ukimonitagwo na ero regular ikara ugicekagwo agikorwo ni wakira 7 na ndekurite nginya 11 ucio ni pre-diabetic no ucio mundu ni agirwo ni gucekwo mathugumo na ni agirwo ni gucekwo nyamu twitaga A1C glycolated hemoglobin A1C niki A1C ni ongarire kuwa cukari na icio twiraga cukari wa mundu wikarite atia the last 3 months mieri iri nginya 3 na ndiagirwo ni gukira 6.5
6 nyathikari ka maundu ma chokera hau 6.5 HB1C HB1C iyo ni glycolated hemoglobin iyo nicio ngari iria ikuaga cukari na angĩkorwo nĩ ĩkĩrĩte mũndũ ũyũ tuge ndakinyĩtie 7.5 ũcio nĩ ekũrequire one dietitian ndagĩtarĩ ũrĩa waragia ũhoro wa irio na erwo ũhoro wa exercise na acenjie kamũtũrĩre gake ndekũnindi ndawa ekwĩrwo thiĩ tu no wĩbange tondũ mĩaka 3 ĩgũka wahota kũringwo nĩ kanyamu na thutha wa mĩeri 3 acokere nyamũ ĩyo acokere ũguo ũkona kalenda hana rĩu nĩ wa mwanya thikũ ũkĩandĩke thimũ-inĩ ũkaririkana ĩni rĩu okorwo ndũkinyĩte 7.5 ndakaheo ndawa no arũmĩrĩrwo angĩkorwo nĩ wakĩra 7.5 rĩu we wĩ mũrigitani no nginya ũrore mũndũ ũyũ ndĩrandirwo nake nĩ mũthemba ũrĩkũ kũrĩ andũ disciplined kũrĩ mũndũ ũgũkora ndagĩtarĩ ngĩũka mĩeri 3 cukari ũgakorwo thĩ na nĩma na no ti aingĩ na angĩkorwo kũmwĩra wemenyerera mĩeri 3 nĩ tũgũikara tũgĩcekaga na akorwo agĩceka kĩndũ twĩta ambulatory blood sugars icio nĩ kuga ecekage mũciĩ wona yanjia gũkĩra hau rĩu ndawa nĩ ciaragĩrĩrio rĩu 6.5 gũthiĩ na igũrũ no 7.5 no 7.5 6.5 nĩ ugire hau nĩ sawa hau nĩ sawa gũcoka na thĩ no exercise na mĩrĩre na exercise irorwo tunabatara nutrition na nutritionist exercise diet weight management akorwo nĩ akĩra 7.5 rĩu mũndũ ũcio arorwo na maitho merĩ na mũndũ ũcio nĩ ekwĩrwo ũhoro wa ndawa exercise na amenye mũtũrĩre wake tondũ the problem na cukari nĩ atĩ angĩkorwo ndũnamanĩnjwo wega kuma hau ũthiaga na mbere na tugaga cukari nĩ lifestyle na lifestyle nĩ kuga nĩ ũrĩa mũndũ wekaga rĩu mũndũ ecirĩtie it's normal kũnyua gacohi it's normal kũrĩa kamũgate rũcinĩ kũrĩa tũ chips tũu nĩ normal na ndirenda gũte arata akwa tondũ rĩu okorwo tũtirĩ kũnyua gacohi ndiagĩka ũrĩa akorwo ndegũcenjia cukari ũcio nĩ gũthiĩ ũthiĩte na mbere anjio ndawa rĩu haha ndawa cianjagio kahora itingĩenjio ta ndawa ithatũ tondũ wamũhe ndawa ithatũ mũndũ ũyũ nĩ ekũgwa to cukari ũyũ nĩ ũgũthiĩ thĩ na ndawa iria irĩ kaingĩ rĩu ciricomendagwo nĩ biguanides na nĩ ndawa ta iria twĩtaga glucophage metformin na ndawa ta icio na irũmĩrĩrwo tũgĩcoka thutha mũndũ wothe wa diagonizwo na cukari kana ũracemwo nĩ cukari no nginya acekwo ngoro ekwo ECG no nginya acekwo higo no nginya acekwo mathugumo nĩ ũndũ nĩ tũrenda kũmenya kana gĩcungi kĩa higo nĩ kĩrakĩria protein no nginya acekwo onwo nĩ ndagĩtarĩ wa maitho na ũrĩa nduĩte mũndũ ũcio no nginya ikare akĩroragwo magũrũ tondũ cukari ũragaga nerves na wanjagia kũrĩa kũraihu magũrũ na nĩ ũkuona mũndũ wĩna kĩronda actually okorwo nĩ ũrona movie ĩho ĩtagwo Mr. Deeds ĩyo nĩyo ndirikana ngĩcia diabetic foot nĩyo ndĩciragia tondũ oyaga itimũ agatheca kũgũrũ na ndaraigua because nerves icio nĩ ithũkĩtio nĩ cukari acekwo hau gũtirĩ kĩndũ important ta mũndũ wa cukari gũkorwo akĩrũmĩrĩra regularly tondũ mahĩtia mao makwĩraga cukari wakwa ndanyuaga ici I've seen andũ aingĩ waheirwo ndawa mĩaka 5 mĩthiru na no kanyamũ athiaga akonania karini atũmaga ndonyo na rĩngĩ nĩegũka na ndawa different kĩo nĩ kambuni ĩracenjirie we nyue ĩyo no nĩ generic kwanja icio nyue ĩyo kĩrĩa na gũtirĩ ũndũ mũru mũndũ ũcio tondũ nĩ mwĩrĩ wake ũrathũka na ndaramenya gĩtũmi ndawa ici cia kũnyuo kĩrĩa tũtũmaga tũceke higo nĩ tondũ ithĩagĩrwo kana ifiltagĩrwo higo-inĩ he kĩndũ twĩtaga estimated GFR ũrĩa higo iratheria ĩngĩgwa 30 below tondũ yanjagia igana yũkĩte harũrũkĩte tondũ nĩ percent ĩngĩthiĩ 45 nĩ twanjagia kuga wewe mũndũ nĩ ekwenda kũrorwo nĩngĩ akĩrutwo ndawa ici aheo insulin tondũ tugire insulin ti njoru nĩ ĩteithagĩrĩria ũrĩambĩrĩria ndawa cia kũmeria nginya rĩrĩa ũrĩkinya higo cia gũthwo tondũ cukari ndo controlĩtwo ikinya ĩtũmĩtaga estimated glomerular filtration rate nĩyo GFR ĩngĩkinya 45 nĩ twanjagia gwĩciria mũndũ ũyũ no nginya anjie kũrutwo ndawa ici no yakinya 30% ndũrĩ na choice cukari nĩ ũkinyaga kĩbaũ cukari wa nũkinyaga high macini ici the highest mwana ona nĩ takĩ nĩ high nĩ nginyaga high no ya macini ici twĩna cithomaga nginya kĩndũ 35-40 koguo 35 nĩ ũkĩraga macini kaga gũthoma so many of them street-inĩ no kũrũra marorora na maikate ta ihũro guo tondũ rĩrĩ cukari ndũkaga tarĩ ũkaga na ndũrĩ rugo ndũrĩ kamũtwe aca ũngĩona gũthiĩ atĩrĩ nyongerere hau ndagĩtarĩ oiga
twaigua horo wa ndariri icio cia cukari nĩ ũrĩ ndariri tambao nyambĩrĩrie na ndariri icio nĩ cikaraga cigĩkoneka o toguo ndagĩtarĩ oiga no ndariri cia mũndũ mũnini icio type 1 rĩ cikoragwo ciũkaga rĩmwe o ta ũrĩa mwana agĩaga pneumonia no athiĩ acekwo akoneka cukari wĩ igũrũ no mũndũ mũgima rĩ maita maingĩ matikoragwo na ndariri no nĩ ũraigua mũndũ ũcio akiuga nĩ arathuguma mũno ndaraturwo nĩ handũ ndarona wega nĩ aranoga rĩngĩ kũrĩ mũndũ ũiguaga nĩ ahũta arahũta ũrĩa tarahũtaga kũrĩ mũndũ wona ena kilo 70 nĩ cioka 50 na kahinda ka mĩeri 3 na ndeka mazoezi ndagutagia wĩra mwĩrĩ wake wĩra andũ aingĩ kĩrũ kĩrĩa mateng'eragĩra gũthimwo rĩ mona weight yao yathiĩ thĩ rĩ nĩ HIV ti andũ aingĩ meciragia ũhoro wa cukari koguo ũkerwo rĩngĩ ndũrĩ na HIV then ũndũ ũrĩa ũngĩ mũnene ũkaigua mũndũ ũcio no iga nĩ araganda mwĩrĩ na kũigua tarĩ thuraku ciramũrĩa magũrũ kũganda ũkomete kana ũikarĩte thĩ ona ũikarĩte thĩ ũkaigua nĩ ũraganda ukona hingo ciothe nĩ ũrenda kũnyua maĩ maingĩ na tondũ mwĩrĩ waku insulin ĩthĩ na glucose no ũrarĩa no ĩraingĩra mĩkiha-inĩ ya thakame rĩ mwĩrĩ waku ũthiaga hakiri cikawĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ mwĩrĩ waku ũretia nĩ cukari nĩma no mĩkiha yaku ĩire cukari atĩa no cukari ũyũ rĩ ndũrathiĩ ciĩga-inĩ cia mwĩrĩ tondũ cabi ĩrĩa hingũragĩra cukari ũyũ ndĩrĩho koguo andũ aingĩ magĩthiĩ thumu rĩu ũratuĩka thumu na nĩkĩo ũrutagwo nĩ higo wĩ mũingĩ nĩkĩo higo ĩrĩ hũrwo to nĩ ĩranogia nĩ ĩraruta wĩra mũingĩ koguo andũ aingĩ magĩthiĩ thibitarĩ rĩ athiaga ngena ndagĩtarĩ niĩ ndĩranyua soda ya lita 2 mũthenya no aranyua kĩndũ kĩna cukari nĩkĩ tondũ hakiri cirakwĩra mwĩrĩ waku nĩ ũrenda cukari wĩna craving ya cukari but in the system cukari ũcio ndũrahũthĩka tondũ cukari ũcio wagĩrĩirwo ingĩra thakame-inĩ rĩ insulin yarutwo rĩ ĩkahingũrwo ũkaingĩra kĩ ndũraũthuguma ciĩga-inĩ cia mwĩrĩ cukari ndũraũthuguma wĩ mũingĩ tondũ handũ ha kũingĩra ciĩga-inĩ cia mwĩrĩ rĩ rĩu nĩ higo ĩragwo nĩ hakiri he kĩndũ kĩ poison thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ruheria icio nĩcio ndariri no rĩu hatirĩ kamũtwe hatirĩ rĩrĩa ũraigua kamũtwe nĩ goka rĩ tondũ kũrĩ andũ rĩngĩ magĩa na mathĩna ma nda kũharwo rĩrĩa ũraigua rĩu ndariri icio nĩ cioka rĩ andũ acio nĩo mathiaga ũkaigua mũndũ nĩ agwa bara no ũgwe nĩ ũkũgwa nĩ gũthiĩ ntukoma nĩ thiũrũra rĩu wagwa nĩkĩ tondũ hakiri nĩ ciakinya handũ citara receive glucose nĩ ũndũ wa energy no nĩngĩtuĩkĩte ndagĩtarĩ yes ugakolapse ngana gũtuĩka ndagĩtarĩ ndĩ mũkũrũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩtuĩka ugakolapse wathimwo harĩa ha George ngĩũka ngagwa thĩ exactly wathimwo rĩ macini ndĩngĩthoma hau nĩho arauga ndagĩtarĩ akiuga hai na no hĩngĩcania na kĩbaba atĩ mũndũ ũyũ nĩ kĩbaba kũrĩ andũ aingĩ magũaga na kanjia kwĩribariba kũbogotha no wathimwo rĩ na nĩkĩo tũroiga ndagĩtarĩ oiga atĩrĩrĩ mũndũ wothe woka thibitarĩ nĩ athimwo cukari ona angĩkorwo ndanarĩhwo nĩ cukari nĩ athimwo nĩguo arĩa mangĩkorwo me mũtino-inĩ wa gũkorwo me hau gatagatĩ ka 7.5 to 11 acio nĩo twĩtaga pre-diabetes manyitĩrwo hau tondũ kuma 11.1 kwambata ĩyo nĩyo diabetes that is very key 11.1 kwambata nĩho nĩwecoke nĩwehonwo hau nĩho ndagĩtarĩ oigire ũngĩnyitwo tene rĩ nĩ ũkũheo motaro marĩa magĩrĩire wonwo nĩ ndagĩtarĩ wa irio ngwĩre ũteng'erage kilomita 5 mũthenya na to mũhaka ũteng'ere ona nyũmba no ũrutĩre exercise ciaku ithuĩ gũtirĩ mũkanda ũyũ andũ marũgaga naguo ini ta ũrĩa heaga wone ndũkũrũga ũhutie tawa mũndũ wothe ũngĩũrĩra mũrũthi no arũge mũndũ wothe ũngĩũra gũgĩikio mahiga Nairobi no arũge ta njĩra tene tondũ nĩ ũcerete itanacoka kũrĩ ndagĩtarĩ andũ mamenyaga hathara ya mũrimũ wa cukari andũ aingĩ tondũ ũgĩcerete matũra matiganĩte andũ aingĩ no njuge nĩ mamenyaga no o toguo ũronire kwahingũrwo tũrate mask na tũramenya kwĩna mũrimũ rĩ ignorance nĩ ĩratũnina kamũhũthia gũkaratũnina tondũ maita marĩa tũikarĩte haha rĩ tũtingĩgũkorwo tũkinyĩrĩirie andũ milioni ta 10 na kĩrĩa gĩtũma njuge ũũ nĩ atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ gwitũ gwĩ cukari no ndira o mũthenya no mũhaka nyue kanyamũ
ndireaga irio cina mboga, ndireaga matunda, na irio ciothe ndĩaga cia starch, tondũ starch irio cia starch nicio cithĩagwo cigatuĩka cukari kwa ũingĩ. Ndireaga irio iria cia ũndũire, ndĩrenda kũrĩa irio iria cirarĩo cigathiĩ mwĩrĩ. Nona maguta maya metagwo ta mandege vipawa vipawa ithuĩ thiaga ũmbũkĩte macio tũmetaga ma mĩruki, ona macio ma mĩruki macio ma mĩruki rĩ. Rĩu o ũrĩa ũrarĩa irio ici thĩe ngonyore mũno rĩ, noguo ũranogia rwariũngũ rwaku. Tarũgamĩra ngũria atĩrĩrĩ, tondũ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ kĩrĩa gĩ-preoccupy andũ no siasa. Nĩ cia Ruto na nĩ cia Raila, nĩ cia Ng'ania, bottom up ũguo. Areke tũrarũgama areke ũcio auma thutha nĩ akagwa na ingatũ. Conversation ĩno ĩkĩrĩ marĩ nĩ batiĩ gũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, cukari wakorwo nĩ ta Nyeri na inyuĩ mũtongoretie, atĩ ona mũndũ ũrĩa ũrenda gĩtĩ ta kĩa ngavana nĩ arauga atĩrĩrĩ, gũkũ kũhana ũũ, tũtigathuure ndothua ĩtaramenya gũkũ akorwo nĩ Nyandarua nĩ mĩrimũ ĩno ĩkuo, atĩ mũndũ ũngĩrũgama mũũrie atĩ gũkũ kũhana atĩ cukari ũhana ũũ no kĩrĩ marĩ. Ĩno nĩ conversation ĩbatiĩ gũkorwo ĩkuo, atĩ cukari nĩ ũrahũra Gĩkũyũ aingĩ mũno. Tarĩu he ndĩronire kũrarĩ mũcemanio haha Makueni, na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndaiguire ngavana oiga-rĩ, mũndũ wothe wĩ gũkũ nĩ tũrathecana haja. Twanyitana mũndũ ũkire mũcemanio mũthĩ, mũndũ wothe ũkire mũcemanio tũrathecana haja. Njanjo ya COVID ndokĩrire mũtongoria wa bũrũri ngatho hĩndĩ ĩrĩa ohorire ũhoro wa universal health coverage. Nĩ athurire pilot counties cigana? 2 4. Makueni nĩ ũndũ wa accident, na Nyeri Isiolo nĩ ũndũ wa maternal child health, Nyeri nĩ ũndũ wa cukari, mĩrimũ ĩno ĩtagwatanagio, na Kisumu nĩ ũndũ wa infectious diseases, mĩrimũ ĩno ĩgwatanagio. Kenya Kuguo thĩinĩ wa gĩkĩro gĩkĩ gĩa Kenya rĩ, region ĩrĩa ĩtongoretie na maũndũ ma cukari nĩ Central, na makĩria Nyeri kĩrĩma-inĩ. Koguo hau ũroiga ũhoro wĩgiĩ ũteti rĩ, na no hoe atongoria Nyeri rĩ, na mũtongoria nĩ wa kũu rĩ, oige atĩrĩrĩ, ekĩre caveat ya kuga atĩ mũndũ wothe ũrathiĩ mũcemanio athimwo cukari. Tondũ rĩrĩ tũngĩkorwo tũgũthura mũtongoria ũtarĩ na priority cia ũgima wa mwĩrĩ witũ rĩ, agatongoria atĩrĩ ndagĩtarĩ atĩ kĩu nĩkĩo tũrageria kũria. Ũngĩrora maita maingĩ siasa cia Gĩkũyũ-inĩ ira-drive-wo mũno nĩ ageni, na ndĩmetaga ageni na nĩ ageni. No nĩ gũkora maũndũ macio atĩ either taudĩra he maũndũ harĩ family ciothe rĩ, gũtirĩ family ĩtarahũrwo nĩ mũndũ addict wa njohi gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Family icio ciothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na wa mũnyota, kana kwanyu Kiambu, kana Nyeri, kana Murang'a. Two, lifestyle disease imwe either kana hypertension kana cukari thĩinĩ wa laini ya mĩciĩ yothe hatiraga mũno. No ũndũ ũcio tita ndĩrona ta ũrarĩrĩrio mũno, tondũ ĩno nĩyo njogu ĩrĩa ĩ nyũmba. Twĩrĩga gũcemania na Bwana Gacuri na he kiugo kĩmwe njĩirie ndeciririe, politics kana ũteti wanjagia nawe. Akĩmũria wamini atĩ akĩnjĩra kagoti kau wĩkĩrĩte rĩ, hena siasa behind it, tondũ ũngĩgĩũkire na gym, nguo cia gym na kĩ. So kĩrĩa andũ aitũ na kĩrĩa tũmahũthĩra example nĩ andũ aitũ mamenye atĩrĩrĩ, ũgima wa mwĩrĩ ndũma na thirikari wanjagia nawe. Ũngĩrora mabũrũri maya na nĩho tũhĩtagĩrio, I think haha nĩho tuogomagĩrio rĩ, Africa no nĩ kwaga ũmenyi rĩ. Ũngĩthi mabũrũri maya developed, he kĩndũ gĩtagwo no nginya uge atĩrĩrĩ agenda yaku nĩ kĩ, na ti kuga kĩ nĩ uge okorwo nĩ gwitũ ka Mwangi rĩ kana gwitũ Gatũndũ rĩ, ũgũtũteithia na kĩ. One, njohi gwitũ nĩ tũĩ nĩ ĩkuo mũno, na angĩkorwo nĩ ũgũka na nĩ tũrenda gũcũgũra rĩ, abo twĩra nĩ kũgũthondeka rehab, nĩ atĩ ũgwĩka gũ control njohi ĩno na manifesto yaku yuge, na that nĩyo tũgakũ-grade nayo. Andũ arĩa mabatiĩ ndagĩtarĩ mambe maigwo harĩa magathimwo mĩrimũ itũra gũthimwo haha. Yes. Nĩ tondũ rĩrĩ ũkĩrũgama ndũkĩbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya ona status ya. Actually reke ngwĩre mabũrũri ma developed, ũrie Trump, ũrie Joe Biden, ũrie Obama kwanja hau nĩho amenyekeire nĩ anyua bangi ge kamũrũ kanini, no nĩ mahĩti maica make mau nĩho amenyekeire nĩ anyua thigara, nobody nĩ ahithĩte mũno, tondũ your medical health
is key to the na nä ekagwo Muingĩ nĩ entitled. nä heagwo public må ngä kä tongoria nä må gå rå ki a cycle aya it needs that ineanwo Huku tutakimenya omenya cycle angĩruta executive order no amenya nĩ ya effectual of course a psychopath yeah so no nginya tuga no twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya no tutware ona siasa na mbere andũ a mathimu matuĩke even medical report ituĩke public tondũ guo ndaigua atĩ no kowe na cukari ngiuma harĩa ha George njuke ngwe ha reception Jabero nayo nĩ gũthiaga kũheana state of national address na weringethi nĩ tũbatie gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ ona tũgĩthiĩ gũthurana o gĩtĩkĩrĩa ũrĩ atĩ mũndũ ũyũ ona ena rĩrĩ ena maũigui nĩ aramenya maũndũ marĩa mabataranagia kũrĩ andũ o ũrĩa he mwene atĩ ona andũ aya nĩbatie ona nĩ kĩndũ gĩa bata waihũra tondũ rĩrĩ gũtue mĩario he mũndũ wekire accident haha Uhuru Highway ti accident athire jamu-inĩ rĩ agĩkoma no akoma nĩkĩ nĩ mũrwaru wa cukari egũteng'eraga arĩetwo nĩ thecire ona hena minister akoma rĩ he thigari ciokire na nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ ngoretwo ngĩthomithia thigari maũndũ ma cukari kuma 2010 kĩndũ kĩrĩa marorire mĩhuko mona-rĩ monire karamu ga gwĩtheca karamu kana cindano karamu karĩa gakoragwo he karamu gakoragwo na ka insulin getagwo insulin pen nĩ harĩ gacuba karĩa gathecagwo na silage no nĩ harĩ karamu ta kau gekĩragwo gacuba kau ũgetheca nako no gakakwati kautiko koguo mamũnyita-rĩ magucia ngari-rĩ matiambire kuona mũrimũ meciri mũndũ nĩ ndawa egũthecete nĩ ndawa cigĩthecagwo na nyamũ icio na ndiramatuĩra tondũ matioĩ no mũnyaka mũndũ ũrĩa mahũrĩire thimũ rĩa mbere nĩ sister ya mwanake ũrĩkũ akĩmera ĩhĩ mũndũ ũcio ti ndawa anyuaga nĩ arĩ mũrimũ wa cukari na hau noho twateithĩkĩire ngĩthiĩ station ĩyo ngĩthomithia andũ acio tondũ rĩu mamũnyita matiambire kũmũtwara meciragia nĩ drugs rĩu marenda kũmenya nĩkĩ mamũnyita marenda kũhakikisha mũndũ he mũndũ wanyitwo naye na tũrona mũndũ ũyũ nĩ thecire ndawa ciake cia kũrebia nĩ ndahotire gwĩtwo station ĩyo na ngĩthiĩ ngĩthomithia andũ acio ngĩmera kĩndũ kĩa mbere ũngĩkora mũndũ jamu-inĩ netoro tabarũrĩkane na macini ya cukari tondũ andũ aingĩ nĩ hinya andũ aingĩ makorwo na macini na cukari nĩ makuua macini ngari-inĩ o nĩguo agethima no ũrĩa rĩ eciragia nĩ gũkinya mũkawa jamu ĩtekũnyita gũkiura koguo ũhoro wĩgiĩ ona irio mũndũ witũ nĩ itũmaga mũndũ wa cukari ũhoro wĩgiĩ cukari na irio nĩ kĩndũ kĩa bata no na ndawa na nĩho ndagĩtarĩ oigire atĩrĩrĩ ndawa ya gwĩtheca rĩ ĩna mũcũngĩrĩra mũnene atĩrĩrĩ cukari waku no ũthiĩ thĩ koguo ona ũkĩhũthagĩra ndawa nĩ wega ũgethikagĩrĩria na cukari wa thĩ nĩ ũrĩ ndariri ũcio nĩ irĩkũ icio ningĩ cukari wa thĩ ndariri ciaguo rĩ wanjagia kũinaina iromo kũinaina mwĩrĩ tondũ cukari waku nĩ ũthirire ũkaigua nĩ wahũta mũno ũgathigina ũgakorwo maitho rĩu marona marundurundu cukari wĩ igũrũ wonaga marundurundu no cukari wĩ thĩ rĩ wona angorwo nĩ ndĩritũ ndĩramuona marĩa tũtano wonaga hazy vision hĩndĩ ĩmwe tarĩ gũthiĩ cirathiĩ ũũ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũkoragwo nakĩo nĩ gũturwo nĩ mũtwe mũno tũrĩagwo nĩ kĩongo koguo hatũkũragĩra painkiller tũtikũhũthĩra koguo nĩ hau twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrĩ cukari na nĩ ũretheca na nĩ ũrahũthĩra ndawa wĩ ngari-inĩ wĩ thabarĩ-inĩ kuua kamũthithũ kĩndũ ũngĩrĩa rwĩga kĩndũ ũngĩrũma cukari waku ũcoke harĩa uma wĩkĩrwo tũirio hau nĩho tugaga ndawa ya moto nĩ moto na ti mandathi rwĩga mũndũ aukua kĩ apple no kuwe itunda rĩkĩrĩ rĩega so the problem kanyamu kaigana ũguo mwĩrĩ to thuiti matũragia thuiti mwĩrĩ tondũ kaugũragwo atĩ hena athuri aratakwo njomanagia nao ũkora ndagaga thuiti mũhuko kana kamũthiguiti ũru wa thuiti rĩ ũguo bona ndwetĩiga rĩ gũtirĩ kĩndũ nĩwona cukari wĩ igũrũ
nĩ mũru ta cukari wĩ thĩ gũtirĩ mwega gũtirĩ kĩndũ ũrĩ igũrũ gwĩka atĩa naguo cukari wĩ thĩ kwanja ũcio rĩ nĩ ũragaga mũndũ narua tondũ ũguo ndũteiga ndariri icio ciathira mũndũ ũcio athiaga into a coma na no anjie kũng'ang'athara tondũ cukari hakiri nĩ ciagire kĩ na nĩ gũkua acio makuaga raithi ũngĩaga kũmũ within an hour so mũndũ ũcio nĩ akuaga so cukari wĩ thĩ na cukari wĩ igũrũ gũtirĩ kĩra na nĩkĩo mũndũ wothe wanyua ndawa ici rĩ ũru nĩ atĩ akua nduiti akue indathi akue gakeki tondũ icio nĩcio mendete gũkua gathonda icio nĩcio mendete gũkua rĩ icio ti njega angĩkua itunda ta irigũ kana akue rĩngĩ ta apple kana kĩndũ wega wa icio na ciambatia cukari wĩikaraga igũrũ wega rĩu ndũthiaga ũguo tondũ wona wanyua warĩa thuiti ũcoke ũrĩe indo ta keki cukari ũcio kũrũga uma igĩrĩ ũthiaga ta thate ũgacoka ũkagwa o rĩmwe pap ũrĩ igũrũ ũgũcokia thĩ nakĩ ũcoka na ũrĩa ũigani ũkũrĩa kanyamũ wambate yũrĩa ũrĩ igũrũ ndawa ũcio kaingĩ ndawa ũguo no nginya nyongerere hau ndagĩtarĩ oiga no ũrĩ ũhoro wa thuiti he cukari ũcokaga thĩ extreme ũgacoka thĩ makĩria hau nĩho tondũ ũrĩa mwega mũnjĩrire rĩ nĩ wacoka makĩria cukari ũgũcoka makĩria mainya na wĩ wa cukari nĩ ũrĩ thĩna wa cukari ũcio nĩ mũtino wathima cukari woka igĩrĩ hĩndĩ ĩyo no ũrĩa thuiti no arĩa thuiti rĩ ũkorwo wĩna kĩndũ kĩngĩ tondũ thuiti ĩkwambatia ũcoke ũthĩo rĩmwe no arĩa thuiti ũcoke ũrĩa ĩpũ cukari ũcio nĩ ũgũkinyĩria gĩtĩna kĩu kĩngĩ nĩguo ũhote kũrĩa ũrĩa ũiga nĩ ndawa ũrĩ igũrũ na indiĩragwo andũ a cukari methecaga maita maigana nĩ gũkũringana tondũ insulin mĩthemba mĩingĩ action nĩ korwo kĩrĩa ũngĩ ultra long mũndũ agĩtheca every mother 36 nginya thikũ 36 nginya 48 so but ũngĩkorwo nĩ ũretheca angĩkorwo nĩ ũranyua ndawa cia cukari na cukari ũcio nĩ ũraikara ũkagwo kanindi gũthĩa gathuiti kana cukari teng'era kwĩ ndagĩtarĩ waku agũcenjerie ndawa tondũ cukari waku nĩ ũkontrolĩkĩte wega mũno na rĩu kĩrĩa ũreka rĩ ũhianĩte ta kanyau karatinda gagĩteng'eria mũting'oe it's a vicious cycle na cukari ũyũ nĩ gũthũka ũgũthũka so angĩkorwo nĩ ũranyua na ndawa ici especially tablets iria tũigũithagia cukari narua tũcitaga sulfonylureas ndawa ici kĩrĩa ciĩkaga nĩ atĩ ithia ikera pancreas irute kĩrĩa rwariũngũ rũrute insulin nyingĩ pap cukari ũkagwa na so andũ acio moka kĩrĩa kĩa mbere twĩkaga ndawa icio nĩcio tũthengagia na kĩo njugire andũ aitũ mũndũ wa diagnosed na cukari within a week kana wiki igĩrĩ no nginya acoke clinic ĩyo na mũndũ ũcio angĩthiĩ aigue ndawa cia mũthũkĩra rũciũ aroke their clinics actually ikoragwo ci open cia cukari tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta cukari wĩ thĩ kana cukari wĩ igũrũ no wĩ igũrũ rĩngĩ ona nĩ ũgũthiĩ okorwo rĩngĩ nĩ kĩndũ arĩa ta thuiti icio wambe wĩrorere na ndawa ĩrĩa njega mũno ya mũndũ wa cukari ũka thibitarĩ wĩ igũrũ actually mbere ya insulin nĩ wambe mũhe maĩ tondũ aya makorwo me very dehydrated tondũ acio itangiria ũrĩ tikoragwo na kĩndũ tondũ wana ũguo marathuguma rĩ nĩ gũte marate maĩ mĩatũka mĩatũka nĩ ũkaga tondũ nĩ ngothi tugire nĩ ithũkagio cukari gũtirĩ kĩndũ ĩtathũkagia na mĩatũka ĩyo nĩ mĩũru mũno tondũ ĩngĩthiĩ yatũka ĩkinye harĩ ngothi-inĩ bacteria ingĩre hau mũndũ ũcio nĩ agĩa kĩronda na itihona ĩrĩrĩ ingrown toenails no cukari tugire ndagĩtarĩ igire atĩrĩrĩ ndĩrona tũkwĩrwo ndeto icio kwĩna ũhoro wĩgiĩ fungus cones ndiracimenya dry crack thĩinĩ wa ngothi kwanja harĩa ndira atĩ yatũkaga ta thĩ magũrũ gũturwo tũthũng'wa na atĩ ũikaraga nĩ ũrahiũha ũkĩhehaga ngothi gũcenjia rangi na diabetic foot problems maũndũ macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ na ngĩcoka na no gũkorwo ngĩgĩthimwo nawe nĩ tũkwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ na Mr. Ndwati nĩkĩ gĩkĩ ũngĩigĩra mũndũ ũrĩa ũbataraga macini ya gwĩthima cukari rĩ no mũndũ ũrĩa mũrwaru kana ithuothe na hihi ĩno rĩ nginya gũthima thakame no njega ngoro ndĩnacio nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra maũndũ mana twarĩkanĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũroka kũmwĩra mũkamũthura rĩ onake mũmũthime cukari
to no waigua ati no agwe gatagati-ini kana ute order itari njega kuringana na uria twerwo ni horo wingi mũrimũ wa cukari tuikirie tukicokereria kahinda gatari haratwerwo waku korwo gatagati-ini ka 4 na 7 ucio ni mwega angikorwo ndukurite gwiciria ndi a student akorwo ni ukurite kanyamu kana ni tumaĩ ukunyuite ukorwo gatagati-ini ka 7 nginya 11 no ngikira 11 yuke 0.1 acukari no akau ungigwa ningi ati kuma 4 ati ucoke nginya 2 ati ni gubatara gathwiti ati kana kapo ndeto nyingi cia kwarĩria horo ĩgiĩ cukari tugikiria kahinda atari haraya